Rere bururi utanyitwo kwamukira mbura ya El Nino, kaunti ngũrani ni cithiete na mbere na kwibanga niguo kwihaririria matikahofanirio gũkũ atongoria magetha njĩra itiganĩte cia kuhaririria arĩmi kaunti-inĩ ciao. Ni monanio ma biacara ya ũrĩmi thukuru-inĩ wa Rift Valley Institute of Science and Technology maria marehete hamwe arutwo arĩmi o hamwe na atongoria ministry-inĩ ya ũrĩmi kaunti-inĩ ya NAKURU kuria mũingĩ ũrathomithio ũrĩmi wa kĩrĩu na ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao. Akiaria monanio-inĩ maya, Minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno LEONARD nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gwĩkĩrĩra ũrĩmi wa mĩmera yoyaga ihinda inini gũkũra ta mboga, nyanya, mbembe o hamwe na mboco, akiuria arĩmi mahande mĩmera ĩno amu mbura ĩrĩa ĩtanyĩtwo kura nĩ ĩgũteithĩrĩria mĩmera ĩno gũkũra na ihenya. I want to urge our farmers to take advantage of the excess rain that they can utilize to plant, to do short season crops so that they can maximize on the same, and we are guaranteed of food security county next year. Munini wa mutongoria wa thukuru uyu Paul Komen ni agathiriirie arutwo aria mahimbiirie kothi cia urimi kuona hau kabere urimi uroikaine gukorwo uri wa andu akuru. Kuna vijana ama young people ambao wamekuja katika shughuli hii kumaanisha kwamba agriculture ime attract not only the old people but the young people. Na hawa pia wanashirika wakulima ambao wanatoka katika sehemu hii ya Nakuru. That is now itawafanya kwamba kuweza kujua kwamba ni mbinu hipi wanaweza kupractice hii agriculture na iweze kuwapatia mapato. Arĩmi rĩu nĩmoritio kuhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩmerera gũkũ arĩmi arĩa manyitĩte itemi mathomo-inĩ maya makigathĩrĩria monanio maya kuna nĩ mathomithĩtio njĩra ngũrani cia ũrĩmi wa biacara na wa irio cia kũrĩa. Mimi ni mkulima ya mboga, mahindi, maharagwe, hata mtama, hata wimbi. Nimefurahia hii kupanda nyanya na nimeona vile inapandwa. Unajua yangu mimi napanda tu, sitengenezi kama hii. Sasa nimeona vile inatengenezwa. Sasa nimefurahia nitatengeneza kama hii. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi.